Gĩikaro kĩrĩa kĩrareire hamwe mũcirithania mũnene Martha Koome, spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula, mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ, mũnene wa watho Justin Muturi na president William Ruto gũcirĩra mateta ma ungumania rũhonge-inĩ rwa magoti. Rĩu nĩ gĩtumũrĩte ndereti ĩngĩ ya ikinya rĩa Azimio ĩrathagania kuoya kuona mũtongoria wa Azimio Raila ODINGA nĩ agĩire kĩene mũcemanio ũyũ ũrĩa augĩte ũrabatie gũtabanĩrio gĩikaro-inĩ kĩa bunge yothe no ti thingira-inĩ wa iregi. The meeting between the judiciary and the executive, if it ever told what to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral. ODINGA arauga Kenya maretigire kumenya ungumania wĩ rũhonge-inĩ rwa magoti ta ũrĩa president akoretwo akiuga. No maumĩrĩra ma gĩikaro gĩkĩ nĩ ciĩranĩro cia kuongerera bajeti ya magoti na kwandĩka acirithania erũ, ũndũ ũrĩa ODINGA arauga president anyitĩte mbaru akiagarara bunge. Sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge, para tengenezwa na RUTO na mama Koome na bwana Wetangula. Hao watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. Nikumana na gaja ishire ODINGA ugete Azimio ni ekuheana mwerekera uria ekuoya. Amo marauga matiri na mwihoko na utongoria wa Martha Koome rũhonge-inĩ rwa magoti. Indeed, there is corruption in institutions of government. Then yesterday was the proof that every Kenyan needed. Kwa sasa Mkenya sisi wenyewe lazima tusimame kutetea mahakama zetu. We have given up on Martha Koome as a defender of the independence of the judiciary. Hali hatari sasa, hii nguvu ambayo imebaki chini ya wananchi peke yao. Na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sawa kabisa. Sasa sisi tuonyesha hii mwelekeo. Gũkĩrĩ ũguo, Raila nĩ ateteire ũrũmwe wa Azimio akiuga we gwĩkĩrĩra kĩama kĩa ODM gũtibatie gũtaũrwo ta kwĩhurĩria na hake. Aramithi ya kiumia gĩkĩ, ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ igacemania gũcirĩra mwerekera wa ngwatanĩro ĩno, na oho mũrũgamo wa Azimio wĩgiĩ president gũcemania na mũcirithania mũnene ũgĩtanyagwo kwarĩrĩrio. Kotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ MWAURA wa NDUNG'U. For all this